Idinire mwana nyingi ikoragwo ikihariria gwikarira kigeranio gia KCPE nirio mehariria makuruithi mwana na gutara airetu mekagirirwo mwena wa Kamuthi ka West. Ndudu ya athuri aramati athingira wa Kiamumbi rorete kuinikiriria mehariria mayo. Imwana ici ni guciarwo iraciarwo ringi kiugikuyu na woya mwana waku uruithirie mucii no ri ungi oye mwana wake aruithirie mucii gutire hingo andu ayo magacokanirira meciria na mamenye ithu turi arika riri. Mutimia ni akumana githomo kia uria meguikarania na mwanake ucio warutwo kiganda-ini uria aramwita kababa hau mbere uria marakirakiranaga riko gutire kindu ta kiu riu ni mekuheana itio ingi tondu mwanake ucio riu akumutreat tita mwana uria urari hau kabere no riu ni mwanake mugima. Ciana cie iretu ithuĩ ciugo tutange maheagwo nĩ manyina koguo mũirĩtu nake atumagwo gwĩ tatawe nake tatawe akamũtuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ na airu a nyina. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe aciari na atiri kũrũmania kĩrĩra kumbũkĩte atĩ ũndũire ũyũ nĩ ũhũthĩrĩirio mũno rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũgĩkũyũ, aciari makĩhoywo gũcoka mbara nginya ona kũrũmĩrĩra mũtaratara wa ũndũire ũyũ ta ũrĩa wathukagĩrwo ũritũ waguo hau gabere. Nĩ tũthiĩte tũkĩũraga na rĩu nĩ tũrĩa tũrorete na ũhoro-inĩ ũyũ ndeto-inĩ iria cioho hĩndĩ ya irua rĩrĩ nĩrĩo irua rĩrĩa rĩa bata mũno na nĩrĩo irua rĩa ũmũ nĩ ũndũ wa andũ kuona value ya mataro maria tuheanaga wira uria athuri aramati marutagira ciana ici mateithanitie na atiri na wirutiri wao na kwenda kwenjera unduire witu. Ndudu-inĩ ya aramati thingira wa Kiamumbi mehariria maya marĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, imwana ikĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩrwo tarĩki 17 mweri ũyũ nĩguo citacũkithio makinya macio mangĩ ma irua. Gũthiĩte gũkagĩa na ing'ũki no kinyagia tugathie kuringana na hingo ya mang'ũki. Ona tene ni gwakoragwo kwina mahinda ma wĩhũge na andu no maruaga matiaga kurua. Kiria gĩkaga ni ati ni athuri maikaraga thi magacira makamenya ona tondu ni kwagĩa kĩng'ũki kana ni kwagĩa wĩhũge no kinyagia tuhingie ũndũire witu na tukinyukie na njĩra ĩrĩa ĩbatie. Tuteithagĩrĩria athuri kumahe irio tondu ni tũĩ ni mekuhũta ni tumaroraga wega muno na tugacoka ona ithuĩ tondu mutimia akoragwo ari ngingo ni tumatiragĩrĩra tondu onio ciongo citu. Mũgĩkũyũ augire nyũmba na rika itiumanagwo na igongona tarĩrĩ rĩa irua nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, harĩa mwana aharagĩrio thĩinĩ wa kũingĩra ikereka rĩngĩ rĩa mũtũrĩre arũngarĩte na akuĩte mĩgendere ĩrĩa abatie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kawa West, kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.